Ndĩrenda gũkuonia rĩu damu ya Ndaka-Ini nĩyo ĩno. That's Ndaka-Ini Dam, the famous Ndaka-Ini Dam. Na damu ĩno nĩ yambĩtie kũiyũra. Ũngĩona tunnel ĩno nĩ ĩrutaga maĩ ma Overflow. Na rĩu ũngĩtua nĩ kũmĩrora rĩ, ona rĩu nĩ yambĩtie, nĩ ĩraruta maĩ. Nĩ ĩraruta maĩ ma Overflow. Hivyo unaona, rĩu macio nĩ maĩ marĩa makĩrĩte kĩwango kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩ thĩinĩ wa damu ĩno. Now that's the Overflow. Tunnel ĩyo nĩ ĩrutaga maĩ ma Overflow ma damu ĩno ya Ndaka-Ini. Na koguo nĩ kuonania damu ya Ndaka-Ini nĩ yambĩtie kũiyũra. O rĩrĩ nao arathi a rĩera marathiĩ na mbere kuga nĩ gũgũkorwo na mbura nene makĩria mũno kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Na rĩu damu ĩno no akĩona nĩ kĩonereria gĩa atĩ mbura nĩ ĩrakiura na maĩ no marakĩongerereka. Na koguo damu ĩno nĩ yambĩtie kuongerereka maĩ biũ na nĩ ĩiyũrĩte, na rĩu maĩ macio nĩmo marakĩingĩra tunnel-inĩ ĩyo makaimĩrĩra mwena ũrĩa ũngĩ magagĩtũmwo njũĩ-inĩ citiganĩte. Yes. That's it. Akĩona rĩu kũrĩa maĩ ma Overflow rĩu macoka, nona kũrĩa maimagĩrĩra. Yes. Ũguo nĩguo rĩu gũgĩikaire. Thalwe.